Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngoo ni ndakunyita ugeni oro ringi haria hothe ungikorwo ugithikiriria haria hothe ungikorwo ukirorera ninakukaribisha sana siku ya leo ndietha tunyitanire hamwe tutuike gutwarana muthenya wa umuthi itanambire ni ngwenda kumwendithiria inyuothe eroreri akwa athikiriria akwa ndamwendithiria thiguku njega ina kirathimo kia Ngai ihinda riri turakungwira gukukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni undu wa wendo ri aturirie mutharabaini ni ndamuwish all of you a happy holiday. Riu muthenya wa umuthi itanambiriria ri no nyende witikire go share ko like no subscribe thini wa channel yakwa na weka uguo ri ni ngukena muno na ni ndirakena ni tondu ari othe mara share maga subscribe na ari othe marajuria ciuria ari othe marahurira thimu ni ndirakena muno Ngai amurathime muno muthenya wa umuthi ri ni ndenda twaririe uhoro wa sex ni sex ni ndimiendete na ndigwicira ni kuri mundu uthuire sex if you are with the right person wena partner yaku ndigwicira ni kuri mundu uthuire kana guti mundu uthuire sex na ndari haha oro ringi ndari uhoro wa sex ndiuga atiri tutiagirwo ni gukorwo tugiconokera sex atumia mutiagirwo ni gukorwo mugiconokera sex mwagirwo ni kuoya sex tari kiheo kuma kwi Ngai tondu ni ma sex ni kiheo kuma kuri Ngai na andu aingi moyaga sex ati no muhaka muona nari mugie ciana ati hatari na ciana ari hatiri sex ngwenda kumwira atiri mukienda nari hatiari na ciana mwari o inyuire we na mwendwa waku koguo ri wetha mwina ciana kana mutiri na ciana ni Ngai uhenaga na kana mwena ciana kana mutiri na ciana gutire mundu utari na kihoto gia ukenerera sex riu uri muthenya wa umuthi ri tukeriria uhoro wa sex ri ni ndenda tumenye kiria gitumaga sex mundu enjoy sex enjoy sex ni tondu wake undu wa mbere ni hari undu ndenda kwaririria haha sex undu wa mbere yumana meciria maku matuika prepared ri ni matugamaga message kuri kiciga ciaku cia thiri koguo hinde message yatumwo ri mwiri waku ri ni tukia prepared no kana ta hena kindu reka te ura expect no toria mutumia agigia ihu ri nyondo ri ni ciambagiria prepare ni tondu ni ciramenya hena kindu kirakura thini wa umbu ya mutumia koguo ni cimenyaga atiri ati ni cikuongithia uguo niguo sex ikoragwo ihana hinde watuika prepared psychologically meciria maku ri ni matugamaga message ciga-ini ciaku ugatuika prepared maita maingi ni twikaga sex tutari prepared na ndui niki gitumaga twage gwikirira sex ndui niki gitumaga twere sex ari just another thing yani kindu gitari fatoro uguo ni hakwa ni ngorwo njikiririe sex na ndijui sex ni kindu gina fata na sex ni kindu gitumaga mundu ucanjamuke kuma meciria ngoro mwiri wothe kuma ruciriri rwaku rwa mutwe nginya rwara rwaku rwa kuguru sex itumaga mundu acanjamuke maita maingi no mundu utekago muno ungera mutumia utekago muno kana muthuri utekanaga muno maita maingi reke njarie mutumia utekago muno ni muthuri wake ri kana matakorwo mena atonanaga na muthuri wake kimwiriri mundu ucio maita maingi aturaga murakaru ndungimenya mukenu na ndungimenya atari mukenu aturaga hindi ciothe murakaru ni tondu wake tondu ni hari kindu kiria areka ati ni hari kindu kiria araga no ungiona mutumia hindi ciothe aturaga ekeneire hindi ciothe aturaga athekete atamuragwo akaigwa wega atamuragwo akaigwa msuri na riu horo ci niguo ndenda twarie muthenya wa umuthi undu wa mbere hindira urenda guthie kuingira thini wa giko kiu kia ndamurano korwo we psychologically prepared umenye ndathie gwikwo kana ndathie gwikana ungikorwo we psychologically prepared ono githi haria mugithie tor mugithi gwikana mugithi gutamurana ukoragwo we prepared na ni uhotaga nginya ku enjoy sex tondu tikufosa urafosa already uma prepared meciria maku ma prepared mwiri waku uma prepared ta ndathie gwikwo kana ndathie gwikana ni ukoragwo we prepared no ungiuka urugirie mundu urugukana na nie ndugirie muthuri wakwa ro uwe sex mundu ndahotaga ku enjoy na gutire kindu kingi ta preparation tari uri no ukorwo ringi muthuri waku ni arutaga wira kundu agakwandikira ka message yakora my dear niguka tene muthuri ndi handu kugera niguka tene na niguka na kanyamu kurera yani muthuri ucio aga ku prepare tene koguo agikinya muci we mutumia ri ni ugukorwo wiki ni ugukorwo we prepared na wega wa preparation ni kana gikeno kia preparation ni hinde wa prepare ri mutumia maita maingi ungi prepare ni muthuri waku ni ako prepare ena kujari agikinya muciri ukorwo mwetereire ona mwiri waku ri kamega aku gakorwo hari wet tondu ni karamenya hari na kindu gikite kari na kindu gietereire githima giaku gikorwo kiri wet kiambagiria kuruta mai tondu he mundu gietereire uroka na tondu mundu cineba amwika preparation ri koguo ona agi ukari githima giki ni korwo ready kwa mukira kiria muthuri o ararehe
no ungikoro nduraki prepare mundu waku ringi muthuri we ndura prepare mutumia waku ri ondo ugiuka kuingira hari ati ni kumwikora enda kumwika ugiuka kuingira githima-ini kiu gikorwo githima kiu gikorwo gikiumo yani uhanaga tari gwithingiria urethingiria no menye hindi urafuthira force kuingira handu hari mutumia ni igua karuo na ni atihaga tondu mutumia ucio akoragwo ari dry na ndangienjoy sex na nikio onaga atumia ingĩ makinyaga handu magikate makamena sex no amugotera horo wa sex gwa ndekwikate akauga ndekumienda tondu we muthuri ri ndwaikinyaria gwikate ndwaikinyaria ku prepare mutumia waku kumwira umuthi wi haririe yani kumwe prepare psychologically kumwira tuma undu twega nigetha no giukari agakorwo ready maita maingi mwiciragia mutumia woka kumuhutia ro uguo ni okira asa mutumia ni ndaga ku prepare na njira nene muno tondu mutumia ndimwira maita maingi ndakoragwo ahana muthuri no ngenda mutumia waku enjoy sex ta mu prepare earlier enough ona ugiuka ukoraga githima no tumai kiratatia no kimai kiratatia twegire gigwetereire we wikiate gigwetereire wingire unywe mai maria preparation ni kindu kia bata muno na preparation to horo wa ku prepare ginya mwiri preparation ni ukaginya uhoro wa ku prepare no ria twihumbaga preparation ni ukana njire tari mutumia ri ugana muthuru waku ndarenda ri kana ndari na mood ri we mutumia we no hoti wa gwikira muthuru waku mood we no hoti wa gutuma agie na mood wa gwikana riu ri kira kingituma agie na mood wa gwikana ri muthuru waku amenya ni aroka ri onoko mutuma kimwe akiumagara ri at least onoko nduna bu prepare ena kuja kana mutiraraniria we no uhote gu seduce muthuri waku nyumba no na ate kwendaga sex atuike ni kwenda sex maita ndi mwira muthuri akenagio ni kuona na kuhutia full stop guti kindu kingikenagia muthuri kuona na kuhutia na inde mamenya muthuri waku ni aroka ri atumia ni ndenda kumwariria muno atumia ni ngumwarira ndikonoga ndi kumwariria oi hindi wetire muthuri waku mutumia uyu ikaraga wi kindu githaka ikaraga wi kahua gathaka kahua karakenia mundu ona kona ni araigua ngoro yake iri njega tiga kuiganagia oro uguo ta kindu gitari bata mutumia no you are worth you are valuable tiga kuigania oro uguo mundu ni athire rucini na urashira kuguo athire muthenya mugimari onete andu igana onete andu mithemba mingi muno airetu athaka mena matina menene aceke atungu aheju one akuhe araihu onete andu a mithemba yothe eru airu onete andu a mithemba yothe na koguo mundu ucio akiuma kuria ni ururite muthenya mugima ni athire wira ni atinda ribisi ni atira mukono ageka gwaku muciri ni ara expect kuona kindu kiega ara expect gutungwo niki ara expect ni gutungwo ni kindu kiega tondu maitho ni mendete kuona koguo agikinya mucii ni ara expect kiria nguona kindu kirangenia koguo tuli horo wa preparation koguo ku prepare muthuru waku no korwo akiumagara mutiku iguthanagia nake ri we mutumia no uhote kumu prepare no uhote kumu seduce ati agikinya okuo ona angikorwo ni mukwitanite nake kindu kia mbere kuona ambaga gukuona we na no ngituma oneke ni muthuru wake niwe atumia twina mitugo ingi tukorwo twinayo ya watinda rucini mucii ona ndugwithamba we uria wikirire ndera yaku kuma rucini ri ukirire wekira ndera ginya brado ndioha ginya nyondo nduohaga riu ri na agikira ndera nyondo ri cicuhire ciakinya magu muthuri ayuka muciri una handu haku yani handu hakuona kindu kiramu seduce arona kindu kiramu put off ona ekweharirie ekweharirie mecira tumuthi ndathi weka mutumia wakwa ndathi kunyua mai githima-ini giakwa ri ukona akinya ri nginya mutiri ni uregire wekate ni uregire ni gukira ni tondu wakire eka ni tondu wakire akora tondu atinda akiona andu athaka atinda akiona andu mehumbite wega atinda akiona andu mehumbite to mini skirt no hakinya nyumba kiria aracemania nakio ri aracemania na ndera kwanza he madera mangiturekira thikũ ici mahana ngari macio ri mugatinda na kidera muthenya mugima ikinyite kuria maguru-ini riu muthuri ri akarigwo riu uyu ri kari gucenjanirio ndacenjanirio at least mutumia girie ku prepare muthuri ukunuri kabra kega ikiraga kuoga thaka rimwe ni wega gu surprise muthuru waku mwikirire gakuo gathaka mwikirire simithuru ati muthuru ucio nayo kanyumba na ti necessary no korwo wina thuru ari by the way so si lazima muriere nyumba to mwako korwo wina thuru ari nigetha no ke muthuru waku isi access ya githima giake
ta mwaka ukorwo wina thuruari ugo niguo gwenda kuga. So uhoro wa nginya mihumbire ni utumaga mundu atuike psychologically prepared na sex ni tondu wa kiria ndona haria ni ndona kindu kiega kugwa na meciria makwa ri meciria makwa ri ni matuika ati ni maguciririo ni kiria ndeka ati ni kiria ndona riu maita maingi twerekagiriria atumia utinde na kindera utwige na t-shirt gitarukangu kiyurite marima riu ri ukinamirira ogwo ri nyondo nicio ciragutongoria ukihura kona ogwo nicio baga gwika nicio ciambaga kuhura kona riu ri rĩngĩ wĩna mũirĩtu wa wĩra eiganagio ũguo we nawe ũreiganio ũguo rĩu ona mũthuri oka karigu mũirĩtu wa wĩra nĩ ũrĩkũ na mũtumia nĩ ũrĩkũ tondũ inyuothe nĩ mũhanaine kana rĩngĩ ũgakora rĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ in fact nĩ arehumba wega gũkĩra mũtumia wa mwene mũciĩ na nikiona maita maingi nginya mundurume tondu ni mundurume nda kindu kiramuguciria kuona ri ukona muiritu wa wira ni aramuguciriria no kona ni ma end up nginya gwika ati ni ma end up nginya gukomania na ni mekana na muiritu wa wira ni tondu wa mauta macio koguo mutumia reke tukoragwo tu prepared kwe prepare nginya ona mavasi maitu maria turekira nguo citu iria turekira reke tukoragwo tu prepared kindu kiguguciria mundu huyu ati mundu ona athie ona mundu na kuria nja aririkana uria mutumia yake amwe haubagira aririkana uria mutumia yake akoragwo tunyondo wega turugamite muthuri ucio naririkanaga na imagine ati no ehina kuja agacoka gwake muci tondu niramenya kiri ona na kuja ri gwake ri nie gukora kindu ta kiu no ti kuigani ohoro uguo ni wega kuiga wega undu ungi athuri na inyu ndiri kwinyue ohoro wa mihumbire ya athuri maita maingi mundurume ni mutumaga nginya atumia ona tukimwendaga tumumene kana turege uria murenda nigetha uguciririe niiri undu wa mbere mundurume ri menyera nginya gukinyaga magego maku ugakorwo wi mundu mutheru ugakunikisira at least ni ndaigwa kindu fresh watinda ringi maundu-ini maku ringi watinda office wikarite thi nduri na mundu aria na kuu watinda utumitie kanua uhingite kanua kau withi ugatumura guo kanunga kununga tondu mundu ri njigua andu aingi makiuga atiriri ati consider mundu ari taro ukomete fiuri ati ni practice ya gikuo ni ndikiwe ati uguo niguo mundu akoragwo hana riria buku tondu no gwekera rucini ri in fact kanua kau ungigathamia ri guti mundu ungienda gukiss reke tumenyere athuri ona ithu wikate ona ithu wikinyaga magego okorwo ni nderu ciaku ri thii ugacibu nderu ciaku wega cithondeke wega ati no wika mucio uguo ndakuona ri wenjete tuteru wega yani wenjeri kanyamu kego na ndangikuona uguo ni ndiraku admire I admire you na maita maingi mutumia yake adima guti kindu githaka ta mutumia hindira areka ati hindira aradima muthuri wake na topic iyo ni ugucoka kuri haha ni ngumirehe next ni kurumirire no riu yani uria weiga ni muthuri waku mutumia yaku ni areka ati mutumia yaku ni araku admire ni arona ni kindu kiega arori uri muhutie ri arori uri muhoe uri mwira ni munyotu ri arori uri ngira thini wa githima gikiri tondu nawe wi mundu presentable ikaraga wi mundu presentable ona he mundu metiga kuigani oro uguo ofio ati uri umire wira urokoro uguo urenda guthie nduri prepare mutumia yaku guti undu mwirite nita kumuharasi uramuharasi weto kana guku roka at least yena timjega wikati ya ku prepare mutumia waku mwira mutumia yakwa na ningenaga hindi ria uheaga mutumia yakwa ni ungenagia ni uheaga wega ni ngenaga mwire tu maundu turamwikata mwire tu maundu turagukenia no ngithi haria kunyuma igithima-ini giaku ri it will be easy for you okorwo ri undu muhuthu muno tondu ndwikate tondu ndugu struggle na ni ugukenerera muno tondu tikuvosi wa force mutumia yaku ama prepared muthuri we nawe prepared we ni uraita tumai mutumia nakenere tumai kugo inyue riri mwe prepared joystick ri iroria iringira githima-ini ri uguo niguo kwagirire not ati umwari prepared uria ungi ndari prepared sex ona ndingikiagira tondu sex ikorwo ihana mubiro wa volleyball ni ukanjikiria mwana ona ninga gucokeria ukanjikiria na nitugacokanĩria uguo no ingikorwo ati ni mundu umwe ura participate thini wa sex ri ikorwo ikindu boring muno ona gutiri mundu ungimikenerera undu ungi arume hari mutumia urahuririe thimu aranjira njarie na arume uhoro wa hindira wathi uriri ati mundurume handu ha kuruta mubuto urutaga mubuto ugakinyia nuthu ndungiruta mubuto wothe ati ukinyagia nusu mulingoti nitagwo ikurukia bendera uria bendera ikurukagio igakinyio nuthu
iyo ni tabia mbaya. Tiga igwikurukagia mufuto nuthu mundurume kuruta nguo ni gwithamba ruta kuma festi ruta ciothe nginya mifuto riu ri mutumia aranjira ati muthuri wake athiaga uriri no mufuto uri uriona mucibi no kogo no kibunga hingura na nyororo akahingura we ageka atia we in fact ona nginya ariona thuru ari athini kogo we no muti acomoraga ageka atia akawingiria riu mutumia akanjira ati ni akinyaga handu akaboeka ni aboeka ni sex tondu ona hindi enda uconsultate na sex ri muthuri wake ri hindi aramwika ri micibi goko no uramenya ni mewaga micibi ringi na cuma no eraga korio riu nginya concentration ya mutumia yothe igeka ikora meciria ma mutumia mothe mageka ati makatharuka akarimo ni guconsultate no ria muthuri wake areka athuri ni tutige mitugo ya guthiaga urire na mifuto to along yote mikuruki yothe miteanie thi ni uri mirogota kate ni uri migota warikia na ha ni gode mwiraga ungikorwo yani nduri prepare na gwika sex tigana nayo ndukamike tondu sex umekaga nigetha relax ukene kuma meciria ukene kuma ngoro ukene kuma mwiyani ciga ciaku ciothe cia mwiri respond na gukena taru neke huthire ifefe hindi akuna kaheho ni wona ifefe ni ahurutana rigakena rigakurutana rigakena rigakurutana rigakena una sex no hindi murekana mu prepared mukenagirira ona mutiwa ta mugiuma hau tondu ni undu mureka ate ni undu mura enjoy kogo nae mundurume tiga igutira mukenage na tumia ni mekagira ndera ona inyu tiga itabia tiga imitugo ya guthiaga uri na mufuto ati no wikurukire mufuto nusu mulingoti ukinyagie nuthu wekage mutumia waku wekage mutumia waku wekena ke mufuto ru hindi hamwe kare ke mufuto goko no kwambakira yani nginya ni arahingisho ni mufuto ni kimufuto ni kiramuhingisha ni arahingisho ni mushifi ona ndramenya ni ati yani reke tukorogo turi andu prepared hindi aturathi gwika ati hindi aturathi ndamurano ni tukorogo tu prepared hindi ciothe so mutumia menyerera muthuri waku nawe muthuri menyerera mutumia waku preparation is the key ndungithi urugirire mundu preparation is the key prepare each other ndimwiraga giko giki ni kiega utiri kindu gicama thino ta ndamurano icama na imurio na nikio igwa andu ingi hau wona mahenda maratamurana ne bwire korwo ikundu ku ne bunene muno na for your information athuri ni tondu wa kwaga preparation reke ndi mumburire undu umwe ni kuri atumia makuaga matui mutumia ni akinyaga climax tondu amenyire ukomurugirire ndukamenya kana mutumia ni oketie ndukamenya kana ari prepared wamenyire ukorwo wetatu pocho wigirite kuo ndumenyaga kana mutumia ni akinya climax we mundurume ni wena ogoria oitaga ukambiria kurarama hau ta ndurume kana ta thenge ugo witaga ukaigua wega ona mutumia ni endaga kuiguita ona mutumia ni endaga kuigua wega na nikiona mutumia waku heti hanini umagareja athi asemani na mundu uramutamura agaita mutumia ucio ndukamuona ringi tondu ni experience undu atarekete ta undu atarowe kuri atumia ingi muno makuaga matoi moya atiriri ati vagina ri kana kameri no gagweka guthuma uciare gutiri undu ungi gutiri undu ungi wiguago kogo na makeri horo wa experience ya sex go batie mona atari o kawaida tu ni mariga ni experience riko ni wega ukika mutumia aku ukameshwa ni ekate ni akinya climax ni aita ginyoka na mundu agita ndungirigwa ni hinde mundu araita mundu medangirigwa ni hinde mutumia yake araita nake mutumia ndangirigwa ni hinde mutumia muthuri areka ni muthuri araita reke tukorago tuharaniriirie ati ugethi haria muthuri ni uramenya mutumia waku ari ni agirwo ni kuigwa murio ni agirwo ni kuigwa wega ni agirwo ni guita mukinyie hau mutumia make sure mutumia aku ni akinya climax tondu mutumia agikinya climax ndungirigwa either kurume akunyiti au yebu hau hakorwo ni ngemi na andu hiyo gutiri undu ungi koguo ri preparation ni tuma nginya mutumia eke nginya mutumia ahiukie sex kana gatuma muthuri eke na muthuri ahiukie sex koguo gwenda kumwira ati muthenya wa muthe reke tuhiukie sex tondu ndimuraga sex ni mehia sex ni undu wothe-ini tunginya ningi reke tweke ati tumenyanirire reke tukoragwo twi prepared tugithie sex ndukaumage ati uma mugunda watengera uthi gwika sex korwo wi prepared korwo wi harie ndathi gwika ati ndathi
gukoma na mutumia kwa na ndathi gukoma na muthuri wakwa otorio gethi wira ndungikira nguo itakunjanite wikagira kindu kiega kihura bathi wega ri ona sex yaku ndukimihura bathi wega thakare itwike kindu kiega mithakarie no ngenda guthakaria sex ri ni ukumithakaria no ngenda kumitwa kindu hatari ni ukumitwa kindu hatari koguo ni ngwenda kumwira ati muthenya wa muthi reke tuthakarie sex tondu sex ye chama ndamurano ni chama na gutire mundu utendete gutamurwo kana gutamurana ithuothe ni twendete no ukorirwo weri ndugiukagia na mutumia hari undu ngirenda gukwira ngirekeria ni ngwenda gukwira ati ona tukiprepare nagari nawe muthuri wakwa gwika wega ri ni wega at least kumwika ate muonie ni aragwika wega reke ngwire ni atumia ingi muno mena athuri micii na athuri acio matiukagia we cokerie Ngai ngatho tondu muthuri waku ni arokia mirimu ni ingihire maundu ni maingihire mathina makiingiha koguo na ngima muthuri ni iraremwo ni gukira muthuri gukia gwake kumanaga na meciria angikorwo ina undu ramugia ni muthuri ucio na ndangihota gwika ndangihota gwikia ugukia ungikorwo na thina wa mbeca muthuri ucio kinya ni aremagwo ni gukia we muthuri waku arahota gukia we mutumia we takena tondu mutumia wa muthuri waku ni arahota gukia no kamu appreciate na ndukamuimage hindi enda muneage tondu ni arahota gukia atumia ni kurira mararire muthuri wakwa ni aremirwo ucemanagia na atumia guku no ndawa no ki maragire gucokeria athuri ao we ungikorwo muthuri waku no arokia cokeria Ngai ngatho tondu kiu ni kiheo Ngai akuhete sio kawaida tuonaga tari kawaida sio kawaida atumia ni gustruggle marastruggle na gukunja koguo kiu Ngai akuhete ri ucio urahota kurugamia ri ucio urahota kuingira thini wa githima giaku ri ndugikenere Ngai no mwira ni wega kenera Ngai no mwire ni wega ni tondu muthuri waku ri he is sexually active riu ri muthenya wa muthi gukinyia hau na ndamwira na topic ingi ngurehe na gukorwo mwaki muno so reke nginya hau muthenya wa muthi reke twitikire ku prepare nigetha tuhote ku enjoy sex nigetha tuhote gukenerera sex nigetha tuhote kumenya chama wa ndamurano na tweka uguo ri gutire mundu utarithiaga mukenu ithuothe ri turikara turi andu akenu na andu acanjamuku ndukarikane ni ku like ku share na ku subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo nginya tuonane ringi ngirehe topic iyo ingi Ngai amurathime muno asanteni.